Anake aria mathukumaga na bodaboda matũra-inĩ ma Keno na Kamahuha marathũkũma na hahu thutha wa aruna ao kũragwo nĩ mĩitũ ĩtoĩkaine aria marakorwo metuĩte athii na gũcoka gwĩthara na nduthi ciao mamoraga. Gĩcanjama gĩa ica ikuhĩ nĩ mwanake ũmwe ũrathũkũmaga na kibikibi yake taũni-inĩ ya Keno kũratuĩka akomborirwo nĩ athii na thutha ũcio arakorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateo mũgũnda-inĩ wa mbembe wa Kandara Investment. Arĩa marutithanagia wĩra nake magĩkũmithia tharĩkĩro ĩyo. Na tondu haria tugeraga he ndoro ri he tumahiga twarire hau ri mundu athia arugite ni ndakinya gatagati ri ngĩigua ningĩ mundu thutha wakwa nie ngĩhũgũ ndehũra ri ngiona na banga riu ngĩmũria nie niki akĩnjira ĩ hindi kwenda kũme hindi andonio nie nĩ ekũndema ri nie ngĩigagua ndaigagua ko ri akĩbanga ũkĩhĩtia ũkendema ũgĩtema ngũbia no kĩndema haha. Ningĩ aikari a Gĩthanjĩ nĩ mahoete ũgitĩri ũgacĩrithio kũrĩ andũ othe. Turaritu no tuongererwo gitiri kana thirikari twicirie muno ni undu guko ni kundu kwina area nene ta Kirinjake ni tucirite na DCC muthenya wa ira na turaiga ni tukugia na mucemanio wa officers aria othe tuhutanitie na security. Atwarithia aya a bodaboda aria maraiyũrĩtwo nĩ matũkũya nĩ marahingire barabara nene ya Keno gũthiĩ Thĩka kũrĩa maabitha a borithi marang'ethanĩire nao makĩgeria kũhingũra barabara. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Njoroge.